Try to encourage them. Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra makĩria arutwo 100 arĩa makoretwo magĩthoma kothi cia moko cukuru-inĩ wa Nyahururu. It means nothing. Kothi iria makoretwo magĩthomera nĩ hamwe na cia gũtura ngari, gũthondeka iratũ, kũrama njuĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ cia mawĩra ma moko. Nĩ arĩa mathomete thĩinĩ wa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu, tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũthomithagia, na nĩ tũkenete mũno. Ũkoragwo wĩ mũthenya o twĩkaga o mwaka rita rĩmwe nĩ ũndũ wa gũcerekea kana gũkũngũĩra ũhotani wa ciana ici tũkoragwo nacio gũkũ. Unaweza jisimamia kimaisha, unaweza enda tu press uandikwe and you can earn something. Okay, for instance, sisi tulikuwa tumeenda attachment and ulikuwa unaona most of grants walikuwa maybe wanakutaka wana, yani as you are pursuing the course unaona you are marketable. Kaunti ya Laikipia ĩrĩ na cukuru cia kothi cia moko makĩria ya 10 kũrĩa andũ ethĩ ona arĩa marĩkĩtie mathomo na matirĩ mawĩra marahinyĩrĩrio kuoya mweke wa gũcoka cukuru icio. Iria ciĩ Nyahururu, ingĩ ciĩ Marmanet, ingĩ ĩ Rumuruti, Olmoran, ingĩ Sipili, Tigithi na Nanyuki. All are open, nĩ cihingũrĩtwo nĩgetha all the youths magerie ku benefit. Thirikari ya Laikipia yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere kũhũra njeki arutwo a kothi ici nĩguo gũkinyanĩria kĩroto kĩa andũ ethĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Airĩtu matige gũcagũra kothi tondũ graduation ya ũmũthĩ nĩ ndanoti maũndũ maigana ũna, ũgakora kothi ndĩrĩ na mũirĩtu ĩna anake, kothi ta ya mĩako, makariganĩrwo to nginya ũtuĩke muoi wa mahiga kana mũndũ wa koroga. Ũngĩ advance na kothi ĩyo ya mĩako, ona no ũtuĩke contractor kana ũtuĩke foreman, ũtuĩke your own boss. Nĩ twenda kwanjĩrĩria kothi ingĩ cigũkorwo itekuoya ihinda inene mũno, tondũ kĩrĩa tũrealizĩte nĩ tũrealizĩte atĩ andũ aya youth matiendaga kũndũ mekũigwo ihinda inene, ũguo nĩ twenda kwanjĩrĩria kothi itekũhota kũmaiga ihinda inene mũno makĩria. Thirikari nene no ĩrathiĩ na mbere gũbangĩra mabirioni ma mbeca harĩ kũriũkia cukuru cia kothi cia moko. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.